Thutha wa mũhuhu gũtherema ta mwaki wa nyeki atĩ mũgũnda wa ĩka 995 ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ ũthuthuria wa mbeniko, rĩu thirikari nene nĩ yumĩrĩtie na kuga atĩ gũtirĩ mũndũ kana gĩkundi o gĩothe kĩhĩmbĩirie mũgũnda ũyũ. Akĩaria mũthenya wa ira mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe nĩ araigire thirikari nĩyo ĩna title deed ya mũgũnda ũcio na kuga gũtirĩ mũndũ wĩgwatĩire mũgũnda ũcio na oho kũhe mũkana arĩa maramereria mata mũgũnda ũcio. This is a piece of land that we intend to use together with our research institutions, together with our farmers in Nyandarua County, particularly in propagation of the potato seed, in pursuing, our agenda of actually bringing back the pyrethrum that we used to have in this country. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Francis Kimemia nĩ oririe thirikari nene ĩteithĩrĩrie kwambatĩria ũrĩmi wa mbeniko na kuga yake nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra nao nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi. And ultimately, maybe 10 acres, you do an industry there. So you process some of the materials. Ili wananchi pia wa hiyo area. Sio tu ni kutoa mashamba, but they're not getting anything from their lands. So that will be my appeal to the national government, the Pyrethrum Board, because we also shareholders in the Pyrethrum Board of Kenya. So, and that is a major contribution from Nyandarua County, almost 1,000 acres. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.